Bibilia-inĩ rĩ, nĩ he kĩndũ twĩtaga genealogy ya Christ himself. Ũngĩthoma thĩinĩ, I think it is the book of Matthew 1. Na hau he atumia ana magwetagwo thĩinĩ wa macũcũ make. Na macũcũ make history yao ndĩarĩ njega. Aca, yarĩ njega mũno na gũtingĩetĩkĩtio mũhonokia no aume No macũcũ macio rĩ, the lineage. Ĩ make rĩ, kũringanaga na harĩa marĩ. Tondũ tiga Maria, tondũ Maria nĩ akĩgwetagwo rĩ, aya angĩ rĩ, I think there are four. Weheretie Maria. Ĩ tondũ Maria nĩwe nyina mũmũciari. Ũngĩcoka na thutha rĩ, nĩ he mũtumia wetagwo Rahabu. Na Rahabu rĩ, arĩ mũkanana itũũra-inĩ rĩa Jericho rĩ, harĩa akĩte rĩ, nĩ akĩte ũndũ arĩ na ndirica yaiganaga mũrango ya kũrutĩra itharia, nĩgetha mwena wa na thĩinĩ kũngĩarehire thĩna rĩ, no mũkanda acuragia, gĩtharia gĩgeka atĩa? Gĩgacuũka. Tondũ arĩ mwendia wa nyeki na nĩ cũcũ wao wa Jesu. Wa Jesu. Nona ekathania rĩu.